rĩrĩ nderetie kũniĩ rĩendekithia rĩa watho wa igoti rĩa NHIF ĩrĩkĩtie kwambĩkwo mbunge ũkĩendekithia arĩa mandĩkĩtwo mambĩrĩrie gũtinio gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wao. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ireganĩte na rĩendekithia rĩu ikiuga hatirĩ nganja rĩgũkorwo rĩkĩnyua thakame andũ marĩkĩtie kũrũndwo nĩ mũrigo wa magoti. Koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkinyĩrĩria mwananchi na njĩra nene, na toguo wiki nĩ twĩkinya level ya nyũmba ni ĩrĩa ĩrakinya 1.5%. Koguo nĩ kuonania ũrĩa maisha marathi na mbere na igũrũ, nayo thirikari irathi yongereria tax na maũndũ macio mothe. Bwana Shinali pia alikuja pale na akasema analeta mswada bungeni ili wale watu ambao wanafanya kazi waweze kukatwa pesa ili iende kwa kusaidia wale ambao hawafanyi kazi. Nadhani hiyo ni kazi ya serikali, sio kazi ya wananchi. Maugĩte thirikari ĩhanĩte ĩtarĩ na mũbango wa kũrĩa ĩrĩrutaga mbeca. Ogwakia Akenya makoretwo makireherwo magoti merũ makiongerera atĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ hĩndĩ Akenya maraigua rũrũ wa itua rĩu makĩria hoka nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Bei ya mafuta ya petroli imepita shilingi 200, imefika shilingi 211. Lakini serikali inasema ya kwamba hii VAT ambao tunalipa 16% inafaa kupanda ifike 18%. Na hiyo inamaanisha bei ya mafuta itapanda zaidi. Weno ni concern itu na makiria muno ni tukuria maundu maya macoke kurorwo ringi tondu ni tukona maundu ma public participation ni maundu matakorwo magĩkĩrĩirwo muno. Morotete thirikari makiuga ndĩrathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na kuongererwo kwa igoti tiguo wendi wa mũingĩ, na yaga gwathĩkĩra mendekithia mao matirĩ na wĩki tiga gũtwara mbara ĩno igoti-inĩ kana mĩrũrũngano-inĩ. Big participation kũringana na ũrĩa ĩronania ĩraheo thikũ nyinyi, na yagĩrĩire kũheo thikũ nyinyi kũndũ kũingĩ nĩ andũ anini marathi mahota gũthiĩ kũndũ kũu ũguo. 77% ya Wakenya walikataa mambo ya Finance Act. Na zaidi wakakataa mambo ya NHIF. Ni kwa nini bado wananchi kukataa na tuko na public participation? Ni kwa nini bado huo ushuru unaendelea kupitishwa? Marenda gũthondekwo mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra mawatho ma igoti itemi-inĩ rĩa kũgitĩra Akenya kumana na mũrigo mũritũ wa magoti o gwathererũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.